Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Aikari a Gatamayũ gũthiĩ Mũtamayũ nginya Gĩtamayũ, Gatũndũ o nginya mĩtũndũ-inĩ, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Aikari a Gatero o nginya Gĩtero, Gatarakwa nginya Mũtarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Tumia kũrĩa mwĩnako, ndĩna ndũmĩrĩri yanyu, nĩmũĩ iheo cianyu. Rwĩmbo rwega mũno rwa Jane Lea. Atumia mwĩ mbere na nĩma atumia makoragwo marĩ mbere nĩ tondũ kaũndũ karĩa mahutia nĩ gathiaga wega, harĩa maratongoria nĩ tuonaga maũndũ marĩa maratongoria nĩ atumia nĩ mathiaga wega. Na nĩkĩo hwainĩ wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Kera tũnyitĩte ũgeni Mheshimiwa Jane Kihara. Ũyũ nĩ mũmbunge ũtungatĩte ihinda iraya kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, nĩgetha tũke tũrung'e maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũkoretwo ũkĩona ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgariũra, thirikari ĩkĩgucia mwena wayo naguo mwena wa mũng'ethanĩro ũkĩgucia mwena waguo mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte wa 2027. Na to ũguo tu, harĩ na gĩathĩ kĩrĩho gĩa tarĩki 16 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa 7 kũrĩa Ol Kalou, gwakorwo na gĩthurano kĩnini, na nĩ tũrona maabitha othe a thirikari nĩ ta mambĩte hema kũu. Andũ a Karau nĩ marĩte wega kĩmera gĩkĩ. Kwĩna ũteti ũngĩ mũhiũ ũtarĩ wonekana thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Ndiramenya interest ĩrĩa nene ĩna gĩturwa kĩu, na no gĩturwa kĩa ũmbunge nĩkĩo njĩtire Mheshimiwa Jane Kihara nĩgetha atũteithie gũtaũkĩrwo wega hihi kandi ciao maracitwarithia atĩa na mbere kũrĩa mwena wa Ol Kalou marĩ ta mwena wa United Alternative Government. Marĩkia kũrora ũrĩa thirikari ĩkinyĩte na gĩkinya kĩnene kũrĩa ĩgatwara maabitha othe indo kũrĩa iraheanwo kũheanwo, tũrona mĩtũngi ya ngasi, mĩkondoro, nginya atumia makaheo tũratũ, tũronire nginya gũgĩtwarwo tũtarũ, ndaiguire nĩ twa mirioni 5 twĩrĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno na mega makinyĩte kũrĩa mwena wa Ol Kalou, na tũgakiuga no wega nĩ tondũ indo icio no cia andũ acio a Karau, nĩ tondũ nĩo makĩrutaga igoti na thirikari ndĩrĩ mũgũnda wayo, ĩrĩmaga mĩhuko-inĩ ya mũingĩ. Na mbere anyitĩte Mheshimiwa Jane Kihara ũgeni, nyambe ngũmenyithie kũrĩa gwa Cheza Cheza star 779 hash kwĩna mbeca ciaku. Niĩ ndĩna ngiri 15 hetwo haha nĩ Cheza Cheza, ngorwo ndakũnengera wona Mheshimiwa arĩkia kũ introduce ageithia andũ. Akĩrĩkia ũguo nyambe njoe kabreki kani ngũhe ciringi ngiri 15 ũrĩa ũgũkorwo ũingĩrĩte kũrĩa gwa Cheza Cheza star 779 hash. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere nĩ ũgũcagũra rĩtwa rĩa ceceni ya Inooro FM. Warĩkia ũguo thiĩ harĩa ha Cheza box, ũgũkora mathandũkũ mana, box 1, box 2, box 3 na box 4. Harĩ mathandũkũ macio mana, merĩ mena mbeca, merĩ matirĩ na mbeca. Ũngĩcagũra ithandũkũ rĩrĩ na mbeca, ũgũtũmĩrwo mbeca ciaku direct nĩ Cheza Cheza. No nawe hihi ũkwaga ũkorwo na bahati ya gũcagũra ithandũkũ rĩrĩ na mbeca, nĩkĩo ndĩna ciringi ngiri 15, ngiri 15 ingĩ na ngiri 15 ingĩ kana 10 kũringana na ũrĩa cigũkorwo ikĩigana ngĩrĩkĩrĩria tabarĩra. Ũngũingĩra hau angĩkorwo wĩna ibataro rĩu rĩa ciringi ngiri 15, nĩngũkorwo ngĩgwĩtĩra ciringi icio ngiri 15. Gordon nĩ ndwakĩmenya andũ kũrĩa nĩ marahota gũsolve tũmathĩna twao mũndũ aingĩra kũrĩa gwa Cheza Cheza star 779 hash. Ĩĩ, tondũ nĩ njĩra hũthũ makĩria. Wahũra star 779 hash, ũrehotanĩra rungu rwa ndagĩka 1, na ningĩ ũngĩkĩaga kũhotana rĩ, wĩna bonus ya mbeca iria ũrakĩmahe. Mũthĩ ũramanengera mbia cigana? 15 15. Wa mũthia rĩ, nyone okorwo cigũkorwo ciakinya 12 kana 10 iria cigũkorwo ho rĩ, nĩwe ngũnengera icio. No aya erĩ a mbere ngomba ndĩmanengere 15 15, ũcio ũngĩ wa mũico nĩwe ũkũrĩa kahura rũgĩo. Koguo mũndũ ndakeyohe, no kũhũra tu star 779 na mbeca iria ihũthĩkaga rĩ, no ciringi 99, ciringi 99. Ũgakorwo na mũndũ athake na ũigĩrĩrĩki, nĩ tondũ rĩrĩ ciũthi nĩ ikuagĩra mũndũ meciria, na ũngĩthaka ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki waya gũkora nĩ wĩkire ũrĩa gũtagĩrĩire. Na Cheza Cheza nĩ hĩtũkie nĩ BCLB, ũguo ti mũthako wa maigĩrĩra. Aca aca. Aca. Nĩ mũthako mũhĩtũkie nĩ thirikari, koguo ndũkaigue wĩna guoya, no kũhũra tu star 779 hash ũhũthĩre ciringi 99. Nĩguo, nĩguo. Na ũrĩa ũngĩthaka maita maingĩ rĩ, noguo ũngĩrĩkĩra mĩeke mĩingĩ ya gũkĩhotana. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩtũtĩĩkĩte mũno gũkorwo tũrĩ na Mheshimiwa Jane Kihara. Ũyũ nĩ ũmwe wa mbunge arĩa atumia marĩ ũcamba mũno. Ndirigĩte ũcamba ũrĩa nyonaga naguo akĩhandũ maũndũ rĩ, ndawonaga hĩndĩ ya Wangari Maathai nĩ anyariragwo nĩ thirikari, kana no agakorwo nĩ areyũmia, na nĩkĩo ndathaka rwĩmbo rũu rwa atumia mwĩ mbere, nĩ dedication kũrĩ we. Nĩ maita maingĩ mũno rĩrĩ ndanatinia clip ciake ciĩ live ateng'eretio kũrĩa mũgũnda-inĩ wake wĩ kũrĩa kĩrĩa nĩ aguthũrangagwo ũguo agatunywo mahiũ, na no arũgamĩte. Mheshimiwa, karibu sana, karibu sana, geithie mũthikĩrĩria. Na tukwendete mũno. Ngũgeithie we mwenyewe. Ndageithĩka mũno. Munga wa Ithĩra na mwanake ũyũ ũgwĩtwo Gordon. Ndamũgeithia inyuothe. Nĩtwageithĩka mũno. Anga gũkũ ndiĩrĩga. Ndwĩrĩgĩte? Ngwĩciria gũkũ njĩrĩga twĩna the late professor Ngugi wa Njoroge. Nĩwe twaikarĩte nake haha. Tabarĩra ya Kera. Tabarĩra ya Kera. Nĩ kũrĩ hĩndĩ Njũgũna wa Irimũ okaga ũtukũ. Ĩĩ. Onake. Hĩndĩ okaga, ĩĩ. Ĩĩ, twarĩ nake hĩndĩ ĩyo. Rĩu ngĩgeithie athikĩrĩria othe a Inooro FM, na nyambĩrĩrie na andũ a Naivasha, tondũ andũ a Naivasha njugaga nĩo matũmaga mũnjĩte. Nĩguo ma. Ĩĩ, tondũ gũkĩrĩ aingĩ mũtaneta, nĩ ũndũ nĩ maheire wĩra ndĩmarutĩre, na ndakena nĩ rwĩmbo rũu, tondũ rĩmwe atumia nĩ mehũthagia, ona rĩrĩa tũrerwo tumĩre tũhũranĩre itĩ, magetigĩra, tondũ nakuo kũrĩ o maũndũ maingĩ mũno monekaga. Nĩguo. No nakuo ũtongoria ũheanagwo nĩ Ngai. Koguo andũ othe mũndũ ũthikĩrĩirie Inooro ũmũthĩ hwaĩ-inĩ, nĩ ndamũgeithia, na ngeithie andũ a Karau, na ndĩmere no tũratindĩka, na mũno mũno Ngorika, nĩ tũgaĩte wĩra. Niĩ hetwo gĩtuo gĩtagwo Ngorika. Na kũu nĩ ngwenda kũgeithia mũtumia ũgwĩtwo Mĩrũ wa Njikũ, kana nyina wa Kĩmani. Nĩ tũraririe nake ira na ndĩramwĩra nĩ ngamũgeithia ndoka gũkũ kwa Inooro. Aiguĩte wega mũno. Nĩgetha rũciũ anjeterere, Nĩguo. tũthiĩ twarie, twarĩrie andũ acio, tondũ ithuĩ no kũmarĩria tũramarĩria. Nĩma nĩma. Tũtingĩhota gũcindana na thirikari na indo icio wauga. Koguo no tũramarĩria, nĩ maratũigua. Na thirikari nĩ ĩrahũthia andũ a Olkalau. Andũ a Olkalau rĩ, ndũĩ nĩ ĩrĩa yarĩ Kipipiri. Ĩĩ, yarĩ Kĩbĩbĩri. Yarĩ Kĩbĩbĩri. Rĩu Kĩbĩbĩri rĩ, to ĩrĩa mĩaka ĩrĩa ya tene. Ilionjesha nyayo pilipili. Ĩĩ, yarũmirie Moi biribiri. Rĩu no gĩcunjĩ kĩu gĩagĩtirwo Olkalau. Koguo thakame no ĩyo ya Mau Mau. Na nĩ maramenya makĩhenio. Na magatwĩra mũreke ithuĩ tũrĩe indo tondũ nĩ igĩũkire. Na indo nĩ irathiũrũrũkio, reke ngwĩre Jeff. Nĩ tũraciona tũkamaka mũno. Indo iroywo. Hĩndĩ ĩrĩa maronire ta maratuĩka overwhelmed, makuaga andũ na mbathi, magathiĩ kũmahera Girigiri, kana Naikuru. Aya. No nĩ maratwĩra nĩ tuma Naikuru na nĩ twaheo, ũmũthĩ twaheo 3,000, ũmũthĩ twaheo 4, ũmũthĩ twaheo kũu kũrĩ andũ makũgũra ng'ombe. E mũndũ nyonire andĩkĩte atĩrĩrĩ, atĩ sister brother yake amwĩrire atĩ rĩu acokanĩrĩirie cikinyĩte 50,000 and counting iria thiĩte kũmatha matha kũu ũguo. Ona andũ matithiaga nginya cibarũa kũu rĩu. Rĩu Maumĩra mĩcemanio. Kĩbarũa kĩa magana, gũtakĩrĩ magana Olkalau rĩu no 1,000. Ĩĩ, rĩu ona wenda kũrĩa indathi rĩ, wanengera mwene mũkawa rĩ, rĩu ũmenye ndarĩ na change tondũ nake arĩ ona 1,000. No ũkire ũrĩe rĩngĩ rũciũ. 1,000 ĩrĩa ĩthiĩ nginya rĩrĩa ĩgathira. Nginya rĩrĩa ĩgathira. Gũtirĩ change ĩroneka. Na no nyende kũmera meyũmie o ũguo, tondũ nĩ kũrĩ indo nyingĩ mũno ndehe, imwe iria mabataire gũkorwo makĩheo. Na nĩ marenda gũtũhenia atĩ indo icio ciatigĩte cietio nĩ mũtigairĩ David Kĩaraho, atĩ o no kũdeliver. Ndigwĩciria kũrĩ handũ haheanagwo mũtũngi wa gas ona rĩu nĩ thirikari. Ndigwĩciria thirikari nĩ heaga andũ iratũ. Rĩu koguo mũrahe andũ ũhoro. Na mattress. Na mattress. Mattress nyandĩke GOK, Government of Kenya. Andũ matware thibitarĩ. Andũ matware thibitarĩ. Mbeca igakĩheanwo nyingĩ mũno mũno mũno. Nĩ ũndũ wĩ kĩeha tondũ mbeca icio nĩ ibataire gũtũrwo kũndũ kwĩ bata. Nĩ ũĩ twĩna thĩna wa capitation. Twĩna thĩna wa SHA. Ta rĩu ndĩraigua, ndaiguire mũndũ wĩtagwo Kuria araugire makũhũthĩra 10 billion. Ũnjĩre 10 billion nĩ mbeca cingĩruta wĩra ũigana atĩa? Icio nĩ mbia nyingĩ mũno. Hĩndĩ merĩga gwĩta mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa kũu DCI. Twathire borithi ĩyo tũgakora tũnyũmba tũrĩa twa mabati, tũ Unihard. Wacoka kuona ũrĩa mbeca iraitangwo, ũkaigua tha, ũkarigwo nĩ kĩĩ gĩkĩ. Kaĩ nĩ kĩĩ kĩrethwo gĩtĩ gĩkĩ. Nĩ akiugĩte mũnene president gĩtĩ gĩkĩ no nginya akĩoe tondũ nĩ arenda gwĩthukia. Ũhoro wake kĩrĩma, tondũ nĩ eragwo nĩ gĩatenderire rĩ, no angĩrarekire twĩke campaign, ndangĩraringĩrĩria, tondũ ta rĩu ona kĩngiuma kĩhana atĩa gĩthurano kĩu rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtaramenya nĩ ekĩra extra effort, no ti effort ya gũcaria kura, nĩ effort ya kũhaka andũ, no nao andũ nĩ maramenya nĩ kũhakwo marahakwo. Na tũrakĩmera thirikari nĩ ĩbataire kũmũhe barabara. Ĩĩ, nĩ kĩhoto kĩao. Koguo ona yoka rĩ, nĩ ĩbataire kũmũhe thitima. Ona nĩ kũrĩ ambunge marahenia andũ a Karau atĩ mathura mũmbunge wa thirikari, gĩthomo nĩ gĩgũtuĩka gĩa tũhũ ĩyo o kũu constituency. No we mũheani wa icio rĩ, gwake ti gĩa tũhũ, nĩ kũrĩhwo kĩrarĩhwo. Rĩu andũ makarigwo, maheni macio nĩ makĩrĩ maingĩ mũno. Njoke ndĩmere, ndĩmahe tahadhari, memenyerere mũno, tondũ mweri 14 na mweri 15, ndĩmũthaithe andũ a Karau mũtikanaingĩre mbathi ya mũndũ kana ngari ya gũthiĩ anywhere. Thikũ icio itikagwo campaign, no kũratuĩka makoywo 10,000 kana 20,000, moke mahingĩrwo gũkũ State House, magathiĩ o gũikia kura. Aya. Ĩ nĩguo ndaigua na ũngĩ andũ he ndogo he mwaki, atĩ moke maradicalizwo, maheo ũhoro, makundi ũhoro, makiuma State House rĩ, kana kũrĩa magatwarwo ndiũĩ nĩ kũrĩ, magathiĩ o gũikia kura. Andũ a Karau mũtikanetĩkĩre kũingĩra ngari ona ĩrĩkũ, ona ĩrĩkũ, ona ĩrĩkũ. Mweri 14 na mweri 15 nĩ mweterere tũgaikia kura mweri 16. Mheshimiwa, warora ũrĩa campaign irekwo rĩ, na mbeca iria iranyagio matũra-inĩ rĩ, inyuĩ mwe mwena wa United Opposition kana United Alternative Government, nĩ mũrona ta mũgwĩtiria mwĩna indo cia kũhota gũcompete na state? Wega nĩ andũ nĩ atĩ andũ a Karau nĩ maramenya, nĩ maramenya ithuĩ tũtirĩ na mbeca. Ithuĩ nĩ kũmahe kĩhoto kĩrĩa kĩho, ũrĩa mwagĩrĩirwo. Ta rĩu rĩ, Jeff rĩ, niĩ nĩ ndĩrathaitha andũ a Karau, ngamatandukĩra nguo, ngamera matikongerere Ruto mũthigari ũngĩ mbunge, tondũ hau nĩho matararora. Marathiĩ makerwo atĩrĩrĩ, hĩhĩ gĩkĩ gĩthurano rĩ, ti kĩa president, thurai ũyũ nĩgetha mũheo indo ĩ 2027 rĩ, nĩ mũgeka ũrĩa mũkenda. Na niĩ ngamera gĩkĩ nĩkĩo gĩthurano kĩa president, na andũ a Karau Kenya yothe nĩ inyuĩ rorete, one kana nĩ mũkũmaikia irima kana mũgwĩka atĩa, tondũ nĩ mũĩ ona kĩaraho atanagĩkua mathĩna marĩa mararĩ bũrũri ũyũ, ona rĩu marĩ o kuo, tiga rĩu nĩ ũndũ inyuĩ rĩu nĩ mũrakĩreherwo indo. Indo icio nĩ cianyu iria cia thirikari, mũtigetĩkĩre kũhakwo, tondũ muongerera Ruto mũthigari ũngĩ, muongerera thĩna mbunge. Ta rĩu Jeff, nĩ tũrarĩ na kura ya finance bill. Kura ya finance bill rĩ, andũ aya twamĩkararirie no 40. Ambunge a gwitũ kĩrĩma othe rĩ, matiokire mbunge, tiga hihi Kimani wa Icũng'wa na Kimani wa Moro, tondũ acio rĩu nao makĩrĩ ũtongoria-inĩ wa parliament. Magire gũka mbunge tondũ matingĩenda gũka mbunge mahũre no makararie Ruto, Ruto ndakarakare. Matingĩũka kũhũra yes, matikarakarie mũingĩ kana Gen Z. Ũguo makĩaga gũkinya mbunge. Mwaga gũkinya mbunge, no mwaga gũkinya mbunge rĩ, nĩ no mwaikia kura. Nĩ ũikie kura. No mwaikia kura. Rĩu rĩ, mũtigakĩmuongerere mũthigari ũngĩ, na mũtige kwĩrwo gĩthurano gĩkĩ ti kĩa president. Gĩkĩ nĩkĩo Ruto arenda gwĩthima nakĩo, atĩ kana ngumo yake ya kĩrĩma nĩ ĩtũire. Na nĩ ũraiguire handũ aregatha akiuga ndakũbatara mũndũ wa kũmũtwara kĩrĩma. Rĩu arenda atũnyũrũrie. Hĩndĩ ĩrĩa mekire mathogothanirie gĩthurano kĩa mbere rĩ, tondũ no gũthogothania mathogothanirie rĩ, makĩiya rĩ, Hĩndĩ ĩyo nĩ gwatuĩkire nĩ Ruto washinda. Washinda Rigathĩ kwanja. Ũguo nĩguo maugire. Ndiũĩ kĩrĩa kĩratũma matwĩre atĩ gĩkĩ rĩu rĩ, gĩkĩ gĩkĩ ti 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 president. Aca. Atĩ nĩ andũ aya erĩ, Kamau Ngotho na mũndũ ũcio ũngĩ wa UDA. Ndĩrenda kũmera andũ a Karau, gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩa mũingĩ against Kasongo, kana Mũgĩkũyũ against Kasongo. Na ngacoka ngamaririkania, nĩ ndarĩ wa UDA mũno niĩ. Ĩĩ, ona hau nĩ nyuma njũke, tondũ rĩrĩ, mwari ũrata mũno na president, mheshimiwa. Rĩu nĩ ndarĩ wa Mũranĩirwo ha? Nĩ Mũranĩirwo ha? Ngũkwĩra harĩa tũranĩirwo. Rĩu ndarĩ wa UDA. Tũkĩambĩrĩria kũingĩra Mount Kenya kana Central Province rĩ, twaingĩrĩire Karau. Aha, kũrĩa Rũriĩ. Rũriĩ ward. Ĩĩ. Kũu ndatũrire kuo ciumia 2 njĩkagĩra UDA campaign. Rĩu ndĩramerire njokete kuo kũmĩingata, no niĩ no niĩ O we wamĩrehire. No niĩ ndamĩrehire. No we ũkũmĩumbuthũra. Na no niĩ ngũmĩingata. Na niĩ nĩ tuoranirwo na Ruto na nĩ twarĩ very close, tondũ niĩ ndamwĩtĩkĩtie. Maũndũ marĩa aragia rĩ, nĩ ndamwĩtĩkĩtie na ngona nĩwe wĩ na solution ya mathĩna marĩa marĩ bũrũri ũyũ, tondũ agĩkĩaria na nĩwe aragia ũguo tauthi, ndeto ciumaga kuma na nĩ very convincing. Rĩu nĩ ndaiguaga nĩwe wĩna solution. No immediately atonya o ũguo, niĩ nĩ ndonire mũndũ wacenjia na akĩenda tũthiĩ na mbere na maheni macio. Tarĩu nĩ ndamũririe atĩrĩrĩ, niĩ nĩwĩ twamba twahĩtũka gĩthurano kana athurwo rĩ, nĩ twathiũrũrũkire bũrũri ũyũ atĩ ndĩgũcokia ngatho, makanitha, tũgĩthiũrũrũka. Nĩ kũrĩ hĩndĩ twathire kũmuona tũrĩ atumia a kĩrĩma, twarĩ 10. Rĩrĩa tuonire nĩ ambĩrĩria kũhũthĩra anake, magathiaga magatharia mĩcemanio, tũkĩona andũ acio matingĩka ũguo matarĩ anyitĩrĩre nĩ mũndũ. Tukĩra Gachagua, hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ mũingate, atũcarĩrie appointment tũgĩthiĩ kũmuona. Twathiĩ kũmuona, nĩ twakĩmwĩrire ithuĩ kĩndũ gĩtagwo mũngĩkĩ, tũngĩigua nĩ ũhutanĩtie na andũ acio, no tũigue tũmakĩte mũno, na andũ aitũ nĩ magũkũmena mũno, andũ a Kenya, andũ a kĩrĩma nĩ magũkũmena mũno. Na no twende mũhuhu ũcio tũraigua, tondũ nĩ mũhuhu, akorwo nĩguo tige. Atwĩrire atĩrĩrĩ, in fact rĩ, ũhoro ũcio rĩ, ona mũtingĩraũtuire wa Gĩkũyũ mũtheri. Waigua ndanatwĩra aca. Atwĩra atĩrĩ, mũtingĩraugire nĩ ũhoro wa Gĩkũyũ ĩ, tondũ ikundi ici nĩ ikoragwo irĩ nyingĩ rĩ. Kũrĩ ciĩtagwo Cinkororo. Ĩĩ, kũrĩa Gĩthii. Ciĩtagwo Baghdad Boys, kũrĩ ingĩ ciĩtagwo Confirm Naikuru, kũrĩ ingĩ ciĩtagwo anga kĩ. Mũngĩacoka ĩ o parliament, mũnyitane atumia othe, rĩu mũthiĩ mũkũmithie ikundi icio ciothe. Ngĩcoka hau rĩu ngĩkĩmwĩra, rĩu rĩ, mũnene, nĩ tũrathire bũrũri ũyũ tũgĩcokagia ngatho, na tũracokia ngatho rĩ, nĩ wacoka ngari igũrũ. Rĩu andũ nĩ mararigwo, tondũ no hĩndĩ ũragĩthurirwo na ũracokia ngatho ũkaruta wĩra rĩ. Na ngĩmwĩra, reke ngũhe ngerekano. Ngĩmwĩra mũthuri mũtigairĩ wĩtagwo Mwai wa Kibaki rĩ, athurwo rĩ, ndarĩ atĩra kanitha ona mũthenya ona ũmwe. No athiaga kanitha yake ĩrĩa Consolata Shrine ya Westlands. Ya Westlands, yeah. Hau niho athiaga. Na auma kanitha okaga gũkũ kũruta wĩra. We tondũ nĩ wagĩthiũrũrũka rĩ, na nĩ wacokia ngatho rĩ, na we ona kanitha yaku ĩkĩrĩ o haha, nĩ ĩrĩ o haha. AIC. AIC. Hau State House Road. Ĩkĩrĩ o haha rĩ, ũgagĩthiĩ kuo kanitha ĩ, ũgacoka ũgacoka obici gũkĩruta wĩra, tondũ andũ rĩu nĩ mararigwo nĩkĩ wacoka ngari o ũrĩa tũraumire na ngari. Mararĩ na mwĩhoko mũnene mũno na Ũrĩa tũraumire ngari igũrũ rĩngĩ, rĩu nĩ wacoka. Anjĩrire, "Jane, but I'm not Kibaki." Aya. Kibaki was an old man. Ah, ngĩamba ngĩhahũka. Ngĩmwĩra no rĩu rĩ, ndiatigĩire hau, niĩ ndigũkĩmwĩtigĩra. Ngĩmwĩra no rĩu tondũ nĩ wahaica ngari igũrũ rĩ, rĩu nĩ ithuĩ tũraconoka, tondũ andũ na tondũ tũkwendete rĩ, andũ marorania atĩrĩrĩ, ũmũthĩ arenda gũtũhenia atĩa? Rĩu ũretwo wa maheni. Ĩ atĩ o rĩu twathiũrũrũka, twerana, tweranĩra, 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 one na rĩu gũtirĩ kĩndũ tũheanĩte, na nĩ wacoka ngari igũrũ. Anjũririe atĩrĩrĩ, na ngwaria na gĩthũngũ, tondũ nĩ kĩaririe nakĩo na ndikũhota gũtarũra hihi. Anjũririe, "Jane, you remember Omo with power foam?" Ĩĩ. Ngĩmwĩra, "What about it?" Akĩnjĩra, "You repeat and repeat and repeat, Omo is still there." Atĩ nĩ gũtindĩria Gũtinde- ehe. ũguo atindĩrĩre, atindĩrĩre. Rĩu rĩrĩa mũigua akĩaria rĩ, no gũtindĩrĩra, atũkindĩrĩre, atũkindĩrĩre twĩtĩkie atĩ Omo ya ĩtũraga o kuo, ĩtangathagwo, ĩgatangathwo, ona rĩu ndĩrĩ yathira. Na ndĩrĩ atige Na gũtangathwo. ndĩrĩ. Ĩyo no ĩkũ apply ũteti-inĩ na ũtongoria-inĩ kweli. Rĩu rĩngĩ nĩ tũũndũ tũingĩ mũno twatũmire rĩu njigue Ũkĩambi kuona mũndũ nĩ ambie kuma reri-inĩ. Ũyũ nĩ ũmbĩria kuma reri-inĩ, ti prepared kũruta wĩra. Twacokire oho ngĩmuona nĩ ambĩrĩria gũ set ambunge ang'ania amwe manjie kũruma Gachagua. O arĩ o thirikari-inĩ. Ĩ, ũkai ĩ, arĩ o thirikari-inĩ. Ũkaigua mũndũ wĩtagwo Didmus Barasa kwao Bungoma nĩ okĩrĩra Gachagua. Ũkageria gwĩciria ndeto icio iroima ha. Ũgaikaikara ũkaigua Osoro nĩ arĩria gĩthii, no Gachagua aracinũra. Harĩ ũngĩ wa Nyamira wĩtagwo Nyakundi, ũcio ndaragia mũno, no rĩrĩa arĩ mwaria rĩ, ũkaigua kĩũnjũrĩ ũcio o kũrĩa kwao Laikipia. Ũgaikaikara ũkaigua Mathenge wa Nyĩrĩ, ũkaigua handũ haha kaĩ harathiĩ atĩa na ndaramakania. Acoka akĩnyita mũndũ wĩtagwo Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro akĩoywo igũrũ, akĩoywo igũrũ, akĩoywo igũrũ. Ona ngahe nĩ ahetwo ndege tondũ nĩ atũrathiũrũrũkaga mũno. Akĩmũhe ndege na mbeca, akĩanjia gũthiũrũrũka, akĩanjia gũthiũrũrũka, na athiĩ handũ araruta o mamirioni, na no araruta mirioni 1 kana 2 cia president. Rĩu ndakĩgĩire ona kamweke ga tũgacemania ũguo tũthiĩte maũndũ mangĩ, State House. Ngĩthiĩ ngamwĩra, "We mũnene rĩ, nĩ ũrenda kũgayania kĩrĩma." Akĩhana ta kũngũthũkĩra, "Jane, what do you take me for?" Aya. "The other day you said I'm mobilizing Mungiki." Ngĩmwĩra, "Tulia, yes you are." Ngĩmwĩra, "Ũnengerete ndĩndĩ ndege athiũrũrũke bũrũri ũyũ, ũkamũhe mbia, ũgacoka ũkamũbangĩra ambunge arĩa magũthiĩ kũmũtũnga kũu arathiĩ, nĩgetha gũtuĩke kũrĩ na andũ a ndĩndĩ na nĩ kũrĩ andũ a Rigathĩ. Rĩu nĩ wambĩrĩria gũtwatũrania." Akĩona ndiramũtigithia. Akĩnjĩra, in fact rĩ, niĩ ndĩndĩ nowe mũndũ ũrĩa ndĩ ndatũma handũ na 500,000. Akĩnjĩra ndakwenda, akĩnjĩra he is all right. Ngĩmwĩra akorwo tiwe rĩ, then you call him to order, call them to order. Anake acio othe njiguaga ĩĩ, akorwo tiwe. Kũrĩ handũ twathire na haha, twathire Girigiri, handũ hetagwo Mũnanda. Hau niho eyugithĩirie atĩrĩrĩ, "Na nyinyi vijana mtulize boli, mtulize boli hii mzee, mimi ndio nilimchagua anisaidie kazi." Hau noho agweteire tondũ Ũguo, tondũ tarĩ by nĩona the way. Nĩona nĩ by the way, nĩona nĩ twa kana nĩ ndĩramuona. No nĩ ũĩ nĩ anakinya handũ akauga, "You know, Dede, leave Dede, leave Dede alone. I'm nurturing him. He's my person." Nĩwaigua koguo ũguo noguo arathiĩ. Rĩu koguo niĩ rĩu ngĩona mũndũ ũtarĩ serious, mathĩna marĩa marĩ bũrũri ũyũ, marĩa tweciragia akũingĩra ambĩrie gũtako rĩ, rĩu nĩ acoka ngari igũrũ rĩ, niĩ ngĩona mũndũ ũyũ rĩ, ngati ũyũ atweciragia na nĩ wakĩmenya andũ nĩ mamũthurĩte mũno na kwenda kũnene mũno. Mũno mũno mũno. Acokire agĩka ũguo ĩ, nĩ twathuranire East African Assembly, East African Legislative Yala. Assembly, Yala. Twathurwo ũguo gĩtuĩka tondũ twarĩ andũ aingĩ mũno twamũcapotaga, na amwe matiakĩgĩire itĩ. Rĩu koguo rĩ, nĩ acio nĩo candidates a gũthiĩ Yala, no tondũ nĩ aingĩ na itĩ citũ no ithano rĩ, cia ODM nĩ inya, citũ nĩ ithano, tũthiĩ twĩke ithurano kĩnini, mini election, State House. Twathiĩ tweka State House, rĩu result iria tũkuma nacio rĩ, nĩcio tũgũthiĩ kũhĩtũkia, ĩ tondũ gĩthurano kũu kĩu ti official gĩa State Aca. House. Kĩu nĩ ta gĩcungi. Mũrĩthiĩ gwĩka ithurano kũrĩa Tũthiĩ mbunge. tũgekĩre ithurano kũrĩa. Twarĩ na mwanake ũrĩa wĩtagwo Karobia, Maina Karobia. Nĩ twarĩ na mũthuri wetagwo Kiringo wa Mĩrũ. Acio nĩo marĩ a kĩrĩma, ngĩenda rĩu gũkĩgweta. Na nĩ harĩ na mũtumia wa kwao, no nĩ kwendagwo njenda, etagwo Kering. Twagĩthiĩ harĩa kura cia gĩikio rĩ, andũ tũraumire gĩthurano twĩ hamwe rĩ, tũkĩaga gĩtĩ ona kĩmwe. Andũ a kĩrĩma gwĩtuĩka Atĩa? Tũtinona gĩtĩ, tũkĩũrania hau ĩna tũgũthiĩte tũrũhĩtie, tondũ nĩ tũĩ ithuĩ nĩ tũĩ karĩnji nĩ magũtũthurĩra ũyũ Maina. Ũguo gĩthurano kĩu nĩ gĩatũrakaririe, ona Rigathĩ no kĩamũrakaririe. Tukiuma hau atwĩre tũthiĩ gwake obici. Twathiĩ obici tũkĩbanga ũrĩa tũgũthiĩ gwĩka campaign. Kĩu gĩa State House nĩ twaharagania. Rĩu twathiĩ kwamba kĩondo kĩerũ, na rĩu na ithuĩ rĩu twatuĩka akabira. Rĩu ona kanini kega tũtikũmũtiga. Rĩu tũgũthiĩ kũhũra kura icio. Tondũ kanini rĩu mwena wa opposition ndakĩrĩ Then. Mwena ũrĩa kumbe onao nĩ macirĩte matiramũhe. Aya. Rĩu nĩ twagĩthiciririe ũguo. Ũcio mũthuri wetagwo Kĩringo rĩ, agire nĩ ũndũ wa agenda, no rĩu Maina na kanini kega Mũkĩmaingĩria. Acio tũkĩmahĩtũkia. Makĩũra, "Ĩ nĩkĩ kaĩ nĩkĩ nĩkĩ githĩ tũtiraugire party position? Kaĩ mũrendaga atĩa?" No mũtũri ũrĩa tũrendaga o rĩu twauma gĩthurano, twahĩtũkia president, rĩu nĩ hĩndĩ mũratũria ũrĩa kaĩ tũkwendaga atĩa, kaĩ inyuĩ mũkwendaga atĩa? Rĩu nĩ twakĩambĩrĩrie kuona o hau no twathurire mwanake ũyũ wĩtagwo David Sankok. Ũyũ wa Narok. Ũrĩa wa nguo cia ngirini. Nĩ twamũthurire, na mwanake ũcio nĩ augire nĩ akwenda gũtũthĩnjĩra mbũri andũ a kĩrĩma, tondũ nĩ ithuĩ twamũhĩtũkirie. Akĩnjĩra ndĩmwĩtĩre Ambunge a kĩrĩma, tondũ mbere ya gĩthurano nĩ niĩ ndamobilizaga, nĩ niĩ ndemobilizagĩra Agĩkũyũ, twemobilizaga handũ hamwe na nĩ niĩ ndakoragwo ũgĩ-coordinate. Ngĩ-coordinate ona ngĩmahost, nĩgetha twĩre Ruto nĩ tũgagũthura ithuĩ, na handũ ha tweterere agoka agakwarĩria, ũkanjia kũmũsupport kwanyu. Kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ Nyandarũa. Ũkamũsupport Kĩnangobu. Nyandarũa, na niĩ ngamũsupport Naivasha, no tũtiramenya, niĩ ndiramenya nĩ ũramũsupport. Tukiweka tũthiĩ twĩ hamwe, nĩgetha mũkorwo na mũrũgamo ũmwe. Atuone nĩ ithuĩ aya, nĩgetha tũkĩgĩe na kĩ na mũgambo. Rĩu mwanake ũcio rĩ, nĩ akĩũĩ ũguo nĩ niĩ mobilizaga, akĩnjĩra ndamobilize nĩ ndagĩire na confirmation makĩria ma 60. Yo ũrĩa ndamobilizaga, makĩria ma 60, ũndũ rĩu tũraria ũhoro wa Tharaka, Embu, Meru na gũkũ Gĩkũyũ-inĩ Na na Kĩrĩnyaga Naikuru na na kũrĩa kũngĩ. Laikipia, kũu guothe twarĩ aingĩ mũno. Akĩnjĩra enda kũrehe ng'ombe. Ngĩmwĩra ĩhĩ, harĩa tũikaraga hatingĩiganĩra ng'ombe, rehe o mbũri. Agĩtũrehere mbũri ithathatũ na igĩgĩthĩnjwo, tondũ andũ nĩ makĩria ma mĩrongo ĩtandatũ. Ĩtandatũ. Wĩtĩkie kana ũrege, andũ mokire 22. Out of 60? Out of Aya. 65. 65 mokire 22. Ngĩũria nĩkĩ nĩkĩ gĩthire na mbere? Rĩu amwe nĩ makĩnjĩrire niĩ onani rĩ ndigũkaga ĩ, ndaigua ĩhĩ, Ichung'wa erire andũ matigoke, atĩ mũndũ mũnene ndarenda those tribal groupings. Aya. Rĩu niĩ nĩ mwambire kũ brand already. Ĩ, ndarenda tribal groupings. Groupings. Nawe nĩ product ya tribal groupings, tondũ hau twacemanagia nĩ twamwĩtaga. Koguo nĩoĩ. Nĩoĩ. He is a product of tribal grouping. No rĩu kumanagia na hau rĩ, ndagũcienda. Ah, niĩ rĩu ngĩona rĩu ũyũ rĩ, Atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno mwekaga campaign atĩ nĩ wamũhostaga gwaku na ageni angĩ? Yes. Yes. No rĩu thutha wa ithurano Rĩu ndakwenda tribal groupings. Ndũkahostie andũ angĩ. Rĩu tũtigane na ũhoro ũcio wa ngurubu, rĩu atũbange rĩu ũguo nĩguo So kũrĩ ma agĩtũbange. convince-irwo na makĩrega gũka? Aingĩ nĩ waingĩ, arĩa mokire nĩ wanini. 20. Nĩũĩ nĩ kwarĩ aingĩ mũno ageni. Rĩu maigua nĩ majority leader wagĩtana, ndũĩ ona ũkaigua o ũkĩrakarĩte, tondũ rĩu mũndũ ũrĩa waheo wĩra ũcio rĩ, nĩ Icũng'wa, na nĩwe tũtũraga nake, tũcemanagia nake. Rĩu ngĩanjia niĩ kũmwĩkĩrĩra nganja, na ngĩigua nĩ ndanoga mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo ona twathiĩ PG, nĩ akwenda kũrĩ arĩa bangĩte nao makwaria, marahana ta maracambia Gachagua. Ona mũthenya ũmwe nĩ ndamwĩrire o PG ĩyo, ngĩmwĩra nĩ harĩ mũmbunge waugire atĩ thirikari yaku rĩ ĩrathũkio nĩ your deputy. Ũguo tondũ nĩguo arutaga wĩra, nĩwe ũramabanga. Ũngĩigua ũciaria hau, ũigue aria amake a very unfortunate remark, ũmenye rĩu ũguo nĩguo akoragwo abangĩte. Ũguo kwĩragwo atĩ nĩ mũrĩ ambunge hĩndĩ ĩyo mwarĩ hamwe nĩ mwaheo tũnoti, ũrĩa we ũkuga ona ũrĩa nĩ kwarĩ na script. Rĩu mũndũ auga atĩ Gachagua nĩwe ũthũkagia thirikari rĩ, ah, rĩu ngĩrakara, ngĩmwĩra Nĩ ũkũmũ confront? Ĩĩ, yeah, o PG ĩyo ngĩmwĩra niĩ ndamaka mũno, mũndũ mũthure akiuga atĩ your deputy nĩwe ũrathũkia thirikari yaku, atĩ tondũ ndarĩ gũkũ na nĩwe nĩwe mũtũmire, nĩwe mũtũmĩte Mombatha. Rĩu nĩ wauga nĩ werwo kana nĩ watuĩka nĩwe ũrathũkia thirikari yaku. Ngĩmwĩra thirikari ĩyo ĩngĩ yarĩ ho rĩ, niĩ mwenewe nĩ ndanerwo ndigoke mũcemanio waku, no nĩ ndaugire nĩ ngũka tondũ nĩwe warĩ principal assistant, na tiwe wanjĩtaga, nĩ obici yaku yanjĩtaga ĩkanjĩra ũmũthĩ mũnene nĩ arathiĩ hana mwa company ũguo ũguo. Ona rĩu rĩ, nĩyo position yakwa. Niĩ ti Gachagua ũnjĩtaga. Aca. No ingĩtwo nĩ obici yake kũrĩ handũ arathiĩ rĩ, nĩ ndĩthiaga. Niĩ ndamwĩrire ũguo mũcemanio-inĩ wa PG. Ũkona kũrĩ andũ ndiũĩ kana nĩ kũmenya mataramenya, kana nĩ kuona matarona, kana nĩ deliberate na makĩiguithĩtio, no ambĩrĩirie gũtũgayania hĩndĩ ĩyo athurwo ũguo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona tũgĩgeka campaign ona tũgĩgathiũrũrũka, nĩ amenyaga ĩyo nĩyo agenda ĩrĩa arĩ nayo. Amba ũrũgamĩra hau mheshimiwa, nĩgetha tũikĩrie hanini tũgĩcokererie nĩ ũgũtwĩra ũcamba ũyũ wa kũng'ethera president ũkamwĩra haha hatirathi wega warutaga kũ? Na nĩtuonaga kwĩna atongoria angĩ gũtirĩ ona nginya ũngĩnyura angĩona nĩ mararĩrio hanini ũguo mũndũ akaingĩria guoya na agacoka agĩkora kwagĩrĩire. Tũgĩcokereria na ngũririkanie atĩ ciringi iria nyuma heane 15,000 mathaa nĩ mathiĩ mũno gũciongerera cikinye 20,000 nĩgetha heane maita merĩ nĩgetha tũhe mheshimiwa ihinda rĩa gũkorwo agĩtwarĩria wega, nĩ tondũ nĩũigua nĩ aratũtarĩria wega harĩa ĩrĩa atereire nguo, na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩmenyaga ũrĩa gwathire na kĩhonia gĩkuma kũ, nĩ tondũ Mount Kenya no nginyagia macire me kĩndũ kĩmwe nĩgetha mahote gũthiĩ rũgendo marĩ hamwe. Star 779 hash ingĩra kũrĩa, ndĩrenda gwĩtanĩra ciringi 20,000 cia bonathi yaku magũkũ gwa Cheza Cheza. Angĩkorwo we nĩ ũingĩrĩte iga thimũ yaku handũ hena internet, nĩ tondũ nĩngũkorwo ngĩkũhũrĩra thimũ ngũhe ciringi 20,000. Ngugĩte nĩ 15 ndaciongerera ikinye 20 nĩgetha heane 20 maita merĩ handũ ha 15 15 na 10. Aya, Tabitha. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Wĩ mwena ũrĩkũ Tabitha witũ? Kirinyaga Mwea. Kirinyaga Mwea. Niĩ ndagwĩta ũtukũ ũyũ njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera, ndakũhũrĩra kuma gũkũ kwa Inoro. No nĩ tabarĩra ya kera. Ndakũhũrĩra nĩ tondũ ndaingĩra kũrĩa gwa Cheza Cheza ndeka bonathi, ndeka draw ya bonathi ya he rĩtwa rĩaku. Na ndakiuga ngũrekererie ciringi cia haha 20,000 tondũ nĩ tondũ nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa gwa Cheza Cheza, ndiũ ũkũingĩrĩte ũgacagũra box ĩrĩkũ, ndiũ kana he kanyamũ wonire kana ndũnona, no niĩ ndaheo rĩtwa rĩaku nĩgetha ngũhe bonathi ya ciringi 20,000 ũtukũ wa ũmũthĩ. Thank you mũno. Namba ĩno yaku ĩndĩambĩrĩirie na 0758 ĩkarĩka na 135. 0758 042 135. Aya, angĩkorwo thimũ yaku no ũhote nĩ smartphone no ũhote kũrora nĩ ũkuona ciringi 20,000 nĩ ciaingĩra thimũ-inĩ yaku. Ũthiĩ na mbere na kũingĩra kũrĩa gwa Cheza Cheza star 779 hash, kwĩna mbeca nyingĩ mũno ũngĩhotanĩra na bonathi nayo no nyingĩ ona makĩria. Nĩguo. Thengiũ mũno. Geithia andũ a Mwea na kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩngũmageithia mũno. Onao mere macheza cheze. Nĩguo nĩguo. Asante sana. Okay, thank you. Good. Ha. Ũcio Gordon nĩ eka atĩ ũcio nĩ arĩra gĩbaũ gĩake. Ngiri 20. Rĩu ũcio ũngĩ tũkũhe rĩ, tũkũhe wa mũico nake nĩgetha mheshimiwa agĩe na ihinda rĩega rĩa kũhota gũtũtarĩria. Na karibu tena mheshimiwa. Kĩũria kĩrĩa ngũragia nĩ rĩrĩ, ũrutaga kũ kana warutaga kũ ũcamba ũyũ wa kuona handũ haha nĩ harathiĩ ũru na ũkera mũthamaki, tondũ kwĩragwo ti andũ aingĩ mahotaga kwĩra mũthamaki ĩhĩ ndũrĩ na nguo. We nĩ wahotaga kũgĩa na ũcamba wa kũmwĩra haha ndũreka wega, tondũ wĩna interest ya bũrũri wĩ wothe na nginya ona andũ anyu, na nĩ warĩ na ciĩranĩro iria waiguĩte mũkĩranĩra na nĩ wa hosta president na andũ arĩa angĩ, no nĩ wagĩaga na ũcamba ũndũ ũtarĩ wa kawaida, ũndũ ũtarĩ ũtakorwo na atumia aingĩ. Nĩkĩo ũraigua ngĩthaka nyĩmbo cia atumia, nĩ tondũ nĩ tũĩ ũcamba waku ndũrĩ andũ aingĩ. Warutaga kũ ũcamba ũcio? Mũndũ arĩ o ũrĩa ũmbĩtwo. Ũngĩnjũria niĩ ndingĩkwĩra nĩ ũcamba ndi. No kwĩhenia itendaga kwĩhenia, ndiendaga mũndũ ahenie. Na ndingĩaga kuga. Nĩ tondũ ũtakĩrĩ mũndũ hau ũgũtwara kũ? To mũndũ otani. Ndũĩ kamanda wa kĩoine auga rĩrĩa mũndũ atĩ no amũmerie ta capsules. Ndũĩ ndangĩngĩria hau hatirĩ ũndũ mũnene hau arandwarire. Ithe ndũranyonire nyitĩtwo na ngatwarwo cero. Ũgatwarwo nginya cero, ũgatwarwo igoti-inĩ. Na ngathiĩ igoti-inĩ. Ũtakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Ona rĩu cira ũcio ndũkĩrĩ o igoti-inĩ. Reke njuge niĩ nĩ ndatuĩkire very disappointed. Niĩ nĩ twarĩ na Ruto bunge by the way. Ninth parliament. Ninth parliament. Twarĩ na nake na nĩ twarĩ na Raila, twarĩ na Uhuru, na nĩ twarĩ na Kalonzo. So ti andũ ageni harĩ we. Rĩu acio nĩ andũ tu. Ningĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ndamũcapotaga nĩ twakuhanĩrĩirie mũno. Ona rĩu arĩa mamũcapotaga rĩ no makuhanĩrĩirie. Ĩtiga rĩu no matingĩhota kũmwĩra maũndũ ta macio mati ndũreka wega. Ndirikanaga ona harĩ ũmwe wanginyaga kũgũrũ aigua ta ndamũtindĩka mũno. Ngai ngai. Rĩu tondũ ndĩrecia nĩ kũmũteithia, nĩ tondũ andũ nĩ maranegena gũkũ, rĩu ningĩ ũyũ nĩ acoka ngari igũrũ, rĩu ũrecia nĩ kũmũteithia. Hĩndĩ ĩyo na ndikĩrĩ na ũru nake. Rĩu koguo rĩ, ũngĩkorwo ũrecia nĩ ũreka wega rĩ, you just go ahead. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kwĩhenia. Niĩ ndiendete kwĩhenia, niĩ nũmagĩrĩra ngoro yakwa. So nĩ kĩhoto waroraga ũkona haha hena kĩhoto kĩraga na no wende gĩthingatwo. Haha hatirathiĩ wega. Ta rĩu na nĩ njugaga maita maingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa erĩire anake wĩra mũno rĩ, na ndikĩrĩ o bũrũri ũyũ rĩ, na ndirona industry cirathiĩ na mbere rĩ, ũrĩa mũndũ aikaraga akauga atĩ tondũ nĩ tũracaria thirikari twamĩona ta njĩra ũgeka atĩa hana. Ndamwĩrire Your Excellency, anake aya nĩ magũgũthura, andũ aya nĩ magũgũthura, na nĩ marakwenda mũno na nĩ marakena mũno, na nĩ ũramerĩra mawĩra. Ta njĩra atĩrĩrĩ, wĩna mũbango ũrĩkũ wa gũthondeka mawĩra? Ĩ wamenya ũrĩ wa bũrũri ũyũ gũtirĩ mwaka kana mweri ciana itararĩkia cukuru. Na ithuĩ haha tũrarũgama ngari igũrũ tũkauga nĩ tũĩ mwĩna shahada, nĩguo mwĩna shahada, mwĩna certificate, mwĩna diploma, mwĩna degree, na mũtirĩ na mawĩra. Ĩ ũkĩmeraga kazi ni kazi. Rĩu rĩ, nĩ ndandire kũmenya ti kũmũgeria, no akorwo arĩ na idea brilliant hihi to itara understand. Anjĩrire atĩrĩrĩ, Jane, hawa tutawapanga. Na tutawapanga. Agĩka moko ũguo. Rĩu gwĩka moko ũguo nĩ kuga atĩ it doesn't matter. Rĩu ngĩanjia kũmaka. Niĩ gũtirĩ ũndũ itangĩmwĩra. Ndamwĩra rĩu rĩ, andũ nĩ mathĩnĩkire mũno. Ĩ tũrĩ PG. Maguta nĩ magĩire goro. Ũtũũro nĩ ũgĩire goro. Yeah, but you know you must give people hope. Tũrakĩmahe mwĩhoko na tũtirĩ ũndũ tũramonia atĩ kũrĩ hĩndĩ maũndũ macio makwagĩra. Tondũ no tuge atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ makwagĩra twekona. Nĩ tũrathondeka kĩna. Tũrathondeka kĩna. Ona rĩu ndeto iria aragia rĩ, na akaria na hinya rĩ, wakira ũguo ũgaciĩciria rĩ, ũkona mũndũ ũtarĩ bata na andũ arĩa mamũthurire, tondũ Jeff, andũ mena thĩna. Andũ mena thĩna mũno. Andũ mena thĩna, thĩna ũtahana thĩna. Poverty index nĩ yambatĩrĩte na njĩra ĩno nene. Thimũ ingĩkũnengere, nginya rĩu andũ arĩa matahoyaga kĩndũ, ona ndũngĩmahota, ona ndũrĩ ndũngĩka. Na handũ ha wĩre andũ nĩ ndĩreka ũũ na ũũ rĩ, ũgoka ũkarũgama ũkera andũ atĩ nĩ ũraka stadium. Mũndũ ũtarĩhĩte nyũmba, mũndũ ũtarĩte, mũndũ ũtarĩhĩire mwana thukuru, ũkamwĩra nĩ ũraka stadium. Ona hinya wa gũthaka kũruta kona kona nĩ kĩharo kĩu arendwo Nĩ agathakĩre. ũĩ korwo kuu araka stadium na thoko na manyũmba nĩ ma industry araka rĩ, ĩ ũkaigua kĩharo kĩa mũingĩ gĩakwo nyũmba, na nĩ nwaragia tũgĩka campaign, akauga atĩ nĩ marĩ na mũbango mwega mũno na Uhuru wa gwaka manyũmba. Rĩu ũcio nĩ wagũire. Rĩu ti kaba macio ma Uhuru, tondũ ndakire maingĩ. Na ndatũtinirie Tondũ igoti. Ndatwĩraga atĩ no ithuĩ tũgaciaka. Ĩ tondũ augaga nĩ magaka, ĩ tũgagĩcia nĩ thirikari ĩgaka. Rĩu rĩ, handũ ha thirikari yake rĩ, rĩu ningĩ nĩ acoka mĩhuko itũ, nĩ ambĩrĩria gũtũtunya mbeca. Nyũmba icio nĩ kwendia arendia, mĩgũnda ĩyo nĩ ya mũingĩ. Rĩu ũkona mũndũ ũtarĩ na bata na bũrũri, tondũ niĩ nĩguo nyonaga. Atirĩ mheshimiwa, kĩambĩrĩria-inĩ ngwĩciria ũguo kuga nĩ mwarĩ na mwĩhoko mũno na ũtongoria wa President William Ruto. Ĩ. Mũkĩmũhĩtũkĩria finance bill ĩrĩa yarehire thĩna, akĩhĩtũkĩrio kũgerengaga igoti rĩa nyũmba na SHA ĩkĩhĩtũkio. Muonaga ta he maũndũ manene mũno abangĩte kana ona mũtiamenya? Hustler Fund. Na Hustler Fund. Hustler Fund rĩ, Hustler Fund twaiguithĩtio arĩ ngari igũrũ, augaga atĩrĩrĩ, Hustler Fund rĩ, ti ũhoro na committee na chairman nau nau, nĩ we na thimũ yaku wakomba mbeca cia thirikari kĩ. Akaiguithia andũ, akaiguithia andũ, no tondũ nĩ eciragia, ndiũĩ kana nĩ oĩ nĩ kĩndũ gĩkũ flop kana kĩ, na nĩ arĩ na hĩkĩ wa kũmĩambĩrĩria. Athire kũmĩlaunchĩra harĩa Uhuru Park, twamĩhĩtũkagia, akĩmĩlaunch. Mwĩ bunge nake nĩguo aralaunch. Ĩrarehwo haraka tondũ already arĩ kĩharo na nĩ arenda kũmĩlaunch. What was the hurry for? Ihenya rĩu rĩarĩ rĩa kĩ? Exactly. Na mbeca ici cia yarĩ 50 billion kana yambagi na, na kĩ? Ĩ, 50. Ciaumaga kũ mbeca icio? Rĩu rĩ, ndakwĩra ũcio nĩwe Ruto. Na ngwĩciria nĩ mwa aingĩ anyu nĩ mwagĩkonirwo tondũ rĩrĩ, No wiwa. Angĩkorwo o inyuĩ nĩ mwaiguithirio nginya mũgĩtĩkĩra mũrengwo mbeca cia housing, na tau nĩ njũĩ we ũrengagwo mbeca nyingĩ mũno. Ĩni mũno. Haya, tũgĩũka ũguo rĩu nginya ithuĩ na ngondo na ithuĩ nĩ tũrengagwo, no nĩ nyũmba tũtakona na nĩ nyũmba irakomwo, irakwo mĩgũnda ya thirikari. Ngwĩciria rĩu ta inyuĩ mũkĩambĩtie kuona ũtheri, mwaririkana maũndũ macio, nĩ muonaga nĩ hamũkuire ũrĩa gũtagĩrĩire. Rĩu nĩkĩo ũiguaga mũgĩtwĩta opposition, tondũ some of us could not continue. He mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, ndarakarire tondũ Gachagua nĩ aimpeachwo. Kamwĩra, ĩ nĩkĩ ndĩkĩrĩ na meciria makwa ona ĩ niĩ ona ndonete mbere ya Gachagua. Ĩ. Wambĩtie kũria ciũria mbere. Niĩ We nĩwonete Ah, niĩ ndambĩrĩirie kũmũria tene. kĩũndũ kĩu mbere biũ. Ndiagĩkũya, ndamũragĩria PG twathiĩ parliamentary group meeting. Ĩ, ngamwĩra, ndirona hagĩthiĩ wega." Rĩu moving forward, kĩhonia kĩha? Tondũ rĩu rĩ, bũrũri wĩ thĩna-inĩ, kwaria ma kwĩna thĩna, gũtirĩ mbia, gũtirĩ Mũingĩ. mĩeke ya mawĩra, andũ nĩ Mũingĩ. mamomoreirwo, nĩ maingatirwo kũrĩa mendagĩria mĩkĩra-inĩ ya bara, Gĩthũrai na Roysambu na kũrĩa kũngĩ. Ruto endaga o aingĩre hau atũnyarire, wambe ambe atũgayanie. Maugaga mũndũ mũtongu rĩ, kana mũndũ wĩna indo ndangĩathĩka. So no ambe ũthĩnie. Koguo no nginya ambe athĩnie Agĩkũyũ, tondũ Agĩkũyũ nĩo marĩ indo. Ona mĩgũnda ĩno maraiya gũkũ Nairobi, gwatuĩkire atĩa no Gĩkũyũ kĩna mĩgũnda Nairobi? Eh? Acio marahũrĩrwo rĩ, ithe ti Agĩkũyũ? Thoko ici. Eh? Katarĩ mũndũ ũtũnyararĩte mũno akĩrĩ Moi. Ambĩrĩirie harĩu harĩa Moi atigĩire. Inyuĩ na mũtiarĩ gũkũ hĩndĩ ĩyo twanyariragwo nĩ Moi, mwarĩ anini. Ĩ, Ruto arambĩrĩirie Moi harĩa Moi atigĩire. Moi ambire akĩhũra iria, akĩhũra majani. Ĩĩ. Pyrethrum ũcio nĩ yathirire. Pyrethrum na akĩhũra na kahũa, kahũa. Tondũ icio nĩcio ciatũmaga athuri a Gĩkũyũ maugage marĩ na indo. Ambire akĩhũra icio. Ona rĩu nyũmba ici irakwo rĩ, no Mũgĩkũyũ ũrahũrwo. Tondũ nĩwe na nyũmba nyingĩ cia tondũ ũkomborithia. Nĩwe wakaga nyũmba cia ũkomborithia, no mwaga Mũgĩkũyũ athĩne. Na by the way, kagoti gaka karahĩtũkirio karongereirwo ga kuma 7.5% nginya 10% ya rental income tax. Gathĩnĩtie andũ. Ĩni. Andũ nĩ mongereirwo nyũmba already. Tondũ rĩrĩ, hihi thirikari na andũ arĩa mathondekire kawatho kau rĩ, meciragia nĩ itonga maretha, itonga Na kũrĩa rĩu- matũra-inĩ na iria rĩu ciĩna nyũmba rũruka cia rũu- ũkomborithio, rũruka no thĩna rũu- ũcio ũratindĩkĩrwo mũkombori Ĩni. na nĩ mũkenya ũyũ o wĩtagwo matiũĩ hasara. Rũciũ rĩu ona mawĩra nĩ ma andũ ake, parastato o ũrĩa ciaragio gĩkarenjini hĩndĩ ya Moi. Ta rĩu, for example, kũrĩ hĩndĩ mũraiguire kũrarĩ na accident ya mũgithi Naivasha ya andũ a Kengen. Ĩhĩ, marĩa Kenya Pipeline. Kenya Pipeline. Marĩa Kenya Pipeline. Nĩ ndathire kũmona thibitarĩ. Ndathiĩ kũmona thibitarĩ rĩ, andũ acio makuĩtwo nĩ mbathi ĩyo, 60% nĩ Karenjini. Kenya Pipeline. Tondũ rĩu ona acio MD wake tondũ arĩ rĩu wa acio nĩo mandĩkagwo. Mawĩra ma parastato nĩ ma Na mũrakĩrwo inyuĩ nĩ inyuĩ a kabira, mheshimiwa. Scholarship, ĩni, ithuĩ tũrĩ a kabira nĩ ũndũ wa kwaria na nĩ ũndũ wa kuga, nĩ ũndũ wa Rigathĩ, no Rigathĩ ũhũragwo nĩ ũndũ wa kuga andũ manyitane matigetĩkĩre kwahũrwo, no ũkabira ũrĩa ũrĩ Ruto ona mũtikĩrĩ muona na menda kũngĩra haha rĩngĩ mangĩre. Rĩu rĩ, tũgwĩka atĩa? Tondũ rĩrĩ, nĩ ndaiguire ona na nĩ ngoretwo ngĩthikĩrĩria CS wa public service, mũthuri ũtwo Geoffrey Rukwauma, gũkũ rũcinĩ akiuga kĩrĩma kĩrahũranio maita maya, na recently aririe mbere ya president kũrĩa Embu, na president nĩ aririe thutha ũcio rĩ, nĩ aririe cia Gachagua akiuga mũndũ wa kũgayania a Kenya anga ndangĩheo mweke, no minister wake ekwarĩtie ũhoro wa ũrĩa megwĩkĩra bacon kuma Isiolo, mekĩre Embu, mekĩre anga kũ mathiũrũrũkĩrie gacigo kau ka Mount Kenya East. Ngũkwĩraga ambunge acio rĩ, tondũ akĩrĩ mũmbunge rĩ, ambunge acio maiguaga arĩ privilege kwarĩrio nĩ president rĩ, nĩ wahũthagĩra hĩndĩ ĩrĩa Linturi yavutagwo wĩra nĩ ũndũ wa bataraitha. Hĩndĩ ĩyo aimpeachagwo, Rũkũ nĩwe wonganagia signature. Aya. Nĩwe werĩtwo nganie signature. Na nĩ wa East ĩno marauga megũcokanĩrĩria no erĩ. Tondũ nĩ agenda ya Ruto mara drive hĩndĩ ĩyo mathiĩ Embu makiuga atĩ o marĩkinyagio thirikari-inĩ nĩ CS wa Interior. Tiguo mathire makiuga Meru na Embu marĩ hamwe, tiga mũndũ ũtarĩ ho no mũkũnji. Immediately, like 2 weeks later rĩ, na wa akĩrĩma 48 rĩ, magĩthiĩ Nyahururu. Ĩĩ, ndaririkana. Magĩthoma statement, makiuga o ũguo. Ũcio nĩ mũbango wa Ruto nĩgetha ahũranie kĩrĩma rĩrĩa kĩhanie ta gĩtaramenye gĩtarahũka rĩ, akĩra Icũng'wa auge Kiambu ti Mount Kenya. Nĩ region stand alone. Nĩwerũgamia. Ndĩmona nĩ mũndũ wĩrũmĩte kĩni gũtũharagania. No kaĩ atongoria itũ matonaga maũndũ maya, kana what's the problem? Mũndũ arĩ o ũrĩa Tondũ niĩ arizonaga. Niĩ ndingĩũka njĩrwo atĩrĩrĩ, ĩhĩ we Jeff, ta thiĩ ũhũre mamu wanyu harĩa, wambe ũmune kũgũrũ, itangĩgĩthiĩ we ndwambe ũnyune we. Tareke ngwĩre, hĩndĩ ĩrĩa Ruto endire kũ impeach Gachagua rĩ, nĩ ũĩ ithuĩ andũ a kĩrĩma na Kalenjin rĩ, nĩ twaiganĩte Gũthonde gũtwarithia business ya thirikari parliament, ona tũkahĩtũkia bill ta ĩyo yarĩ very unpopular na andũ because we had the numbers. Kĩndũ kĩrĩa tũtarĩ nĩ 2/3. ĩĩ aha Nĩrĩa arehire ODM. Arehe ODM rĩ, magĩcira ũrĩa macirire na Raila, na Raila kĩrĩa kĩrĩ arĩ kĩrĩa kĩrĩa akĩrĩire, na Ngai akĩmũhurũkie wega rĩ. Gwĩtuĩka Rigathĩ nĩ akũ-impeachwo. Haiya, tarĩu makiuga atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo tũrokaga kwĩrwo twĩke. Akorwo nĩguo rĩ, tondũ nĩo matingĩtĩkĩra kũbuta wao rĩ, maugire atĩrĩrĩ, akorwo nĩguo kũrekwo rĩ, Gĩkũyũ nĩ gĩcaini. Gĩkũyũ kĩambe gĩcaini. Aya. Nao Kalenjin makiuga atĩrĩrĩ, o rĩu tũraumire gĩthurano na nĩ mũthuri ũyũ ũratũteithirie rĩ, Gĩkũyũ nĩ kĩambe gĩcaini. Gĩkũyũ nĩkĩo kĩambire gũcaini impeachment ya Rigathĩ. What? Yes, rĩu macainire akiuga atĩ hĩ, akorwo nĩ makĩbuta wao rĩ, ĩ mũndũ ũrĩa ritho-inĩ ũrũ na ũtongoria, eh? Wa bũrũri. We. Magĩgĩcain, makĩrĩa kĩrĩa marĩire. Rĩu aya magakiuga atĩrĩrĩ, akorwo andũ ao nĩ magĩcaini rĩ, Ithuĩ tũtirĩ na wĩki ũngĩ. Who are we to tũgĩteithie We. president? He kaũndũ ngũigua ta ũrenda kũũria mheshimiwa mbere ya tũthiĩte na mbere. Na ndĩreyũria atĩrĩ, mheshimiwa, kwĩna narrative nyingĩ mũno ndĩrona ĩgĩthiĩ na mbere, atongoria rĩ, campaign ĩrĩa nyingĩ mũno ĩrekwo na Olkalau na gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ rĩ, atongoria aingĩ marauga ĩkamagwo ĩrĩa ĩ njoku, no kũma polls rĩ, iria atongoria rĩrĩa tũkĩrutagĩrwo polls cia gũkĩonia atongoria arĩa matongoretie, o arĩa aingĩ arĩa marauga ĩkamagĩrwo ĩ njoku tũtiramona matongoretie hau. Kaĩ arĩ harĩa atĩa harathiĩ? Ĩrĩa ĩkamagwo ĩrĩ njoku rĩ, ĩyo nĩ narrative. Ĩ nĩgetha rĩu niĩ henie andũ akwa atĩ njikarĩte kwa Ruto kũrĩ kĩndũ ndĩramonera. Kĩndũ kĩrĩa maregaga gũtwĩra rĩ, nĩ atĩ nĩ kĩndũ kĩao personal. Nĩ gũkĩheo biacara, kwĩrwo kĩ, no ti ũndũ wa andũ aku. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ta rĩu nĩ maheagwo hihi recruitment ya thigari, nĩ gũkĩheo tũbomu tũigana ũna, no tũbomu tũu tũigana ũna rĩ, ithe ndagũtwarĩrwo andũ ao. Ona twarimũ, ĩ nĩ wĩna mwarimũ rĩu recruitment ĩkagwo nĩ Ruto ya TSC, fomu ciothe ũkona kwao cigĩtanĩrwo mũcemanio-inĩ. Atĩ rĩu macio ti maũndũ manii mangĩtũma nũmĩrĩre Ruto, tondũ andũ arĩa mamũthurire, andũ arĩa aingĩ mũno rĩ, nĩo mararĩo nĩ thĩna. Nĩ ũranjũragia atĩrĩ, ĩndĩ aya kaĩ mararaga igũrũ magoka kĩroko? Tondũ niĩ maũndũ marĩa njiguaga rĩ, kana nĩ andũ a Naivasha athĩni mũno kana nĩ kĩ, no ũgacoka ũkaigua kũrĩa guothe wathiĩ rĩ, andũ mena thĩna mũno mũno mũno. Mũndũ akwĩra, niĩ ndĩ nja, nĩ ndĩingatirwo nyũmba na ndĩna ciana na kĩ, na ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ, no thĩna, no thĩna, biacara nĩ ciagũire, ciana itirĩ thukuru nginya primary. Ũkona mũndũ nĩ aremwo nĩ kũrĩhĩra mwana primary, capitation nĩwe ĩyo ndĩroka, eh? Nĩwe ũyũ nĩ augire andũ marathwo magũrũ, eh? No rĩrĩa marũgama kuga makamaga ĩrĩa ĩrĩ njoku, gũtirĩ mũndũ ugaga president nĩ ekire ũru nĩ kũraga ciana. Gũtirĩ mũndũ ugaga nĩ ekire ũru nĩ kuga we mwenyewe na kanua gake atĩ ciana irathwo magũrũ. Nake Kindiki agoka, ti Kindiki, etagwo atĩa, Murkomen, akera borithi mĩcinga ĩno yanyu ti mathaga. Ũrĩa ũngĩ akauga nĩ matige kũrathwo magũrũ, nĩ marathwo makue. Arĩa angĩ tũtiũĩ kũrĩa mathire, no andũ acio marũmagĩrĩra Ruto gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama auge ũguo. Na ũrĩa ũraugire ũhoro wa ciana kũrathwo aroririe tondũ nĩ gwagĩkirwo ũru rĩ, na ciana nĩ ciarathirwo rĩ, na nĩ ciakuire rĩ, tũgũgĩtũra o hau? Acio makuire rĩ, nĩ magwaka bara? Ũrĩa waririe ũhoro wa ciana kũrathwo, ĩyo nĩyo narrative ĩrĩa arehire. Tũtingĩtũra hau tugaga ũndũ ũmwe. Ũngĩmenya mwana waku nĩ oragirwo, rĩu ũkarigwo atĩrĩ, ĩ kaĩ twarogirwo nũ? Nĩkĩ kĩũru na ithuĩ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa mũndũ areyũria. Na wageithio mũno nĩ Ikua Mbote, arauga tũtangĩrĩ na atongoria tawe bũrũri-inĩ na mũno makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, tũngĩrĩ ũgwati-inĩ, tondũ maũndũ macio ũraria aingĩ matimaragia. Matingĩtĩkĩra kwaria. Matiĩtĩkagĩra kwaria. Ndiũĩ nĩ guoya ũrĩkũ mendeirio ĩ, ndimenyaga nĩkĩ kĩũru. Ĩno nĩ game ya ambĩrĩirie tene. Ruto ndambĩrĩirie ũhoro ũcio rĩu. Aca. Ĩno nĩ idea kana nĩ ũndũ abangĩte tene, nĩ agathana bũrũri ũyũ na akahĩtũkĩra haha. Rĩu bũrũri nĩ ngathana na ngahũthĩra Agĩkũyũ aya, njoke ndĩmanine. Nĩ ũndũ gwatuĩkaga atĩ nĩ Niĩ nĩguo abataraga nyonaga. Nĩ abataraga Gachagua ta running mate, no ndamũbataraga ta deputy president, tondũ nĩ ekũmũria ciũria. Rĩu ndũkĩnjũrie harĩa mũraiguaga ta twarĩ na ga stand off rĩ, akĩnominatwo rĩ, nĩ amenyaga nĩ arenda Gachagua, no nĩ amenyaga ndakarĩkia nake kathigithigi kau kerirwo atĩ kũrĩ andũ makwendaga Kindiki na arĩ nĩwe makwendaga rĩ, kau no kaharwo athondekete hau, ageta andũ ake, agakunya andũ ake, akamera atĩrĩrĩ, ugai inyuĩ mũrenda ng'ania. Arĩa nĩ akũmenya nĩ akwĩra, tondũ aheire Gachagua, amwĩrire rũciũ ũgoka na acceptance speech, gwĩtĩkĩra, na mũgoka na mama, nĩ ngagũtangatha rũciũ. Aya. Ĩ, agĩcoka oho ĩ, akĩrwo aya makabinga ũhoro ũcio. Rĩu mokĩte rĩ, rĩu twoka mbara, twakĩruta wĩra ta mũitũ. Ũguo karĩ karata. Karĩ karata, tondũ nĩ arona ndarenda gũkarĩkia na Rigathĩ, no Kindiki ndangĩmũnganĩria kura cia kĩrĩma. One, Gachagua nĩ akĩaragia wega na Gĩkũyũ na akamaiguithia njamba nĩ ĩno, nĩ mũrona ta kũrĩ ũndũ wanyu ũngĩthũka ndĩ hau, agagĩthondeka agagĩthondeka. Ũyũ nĩ njũĩ athekaga ona ngoro. It was deliberate. Nake mheshimiwa Gachagua kakĩmwĩhokete atĩ nginya gũtirĩ Amwĩhokete- gũtirĩ kaũndũ mandĩkanĩire? Amwĩhokete tani ona noguo ndamwĩhokete, nĩ ũĩ, mũtingĩandĩkanĩra na mũndũ mũrĩ kĩama kĩmwe. Ĩĩ, na mumĩranĩtie ngoro. Ona Nĩ mwĩ mũrehokana. Ona mwĩ kĩama kĩmwe, ndwĩ kĩama Tondũ na maũndũ macio nĩ inyuĩ mũkũ nĩ implement. inyuĩ mwĩ hau, hatiarĩ bata wa kwandĩka. We. Hihi na hihi ona itĩ iria agĩtĩtie nĩ aheirwo. Kĩndũ kĩrĩa atekire rĩ, ndetirie gĩtĩ kĩa namba 2 kĩa PS, principal accountant. Rĩu koguo rĩ, we wĩra wake wa thirikari nĩ agũtwarithia na agũtwarithia na principal na PS, principal secretary, ũcio nĩwe accounting officer. Hĩ, nĩ wamenya mbeca nĩ cigana irathi kũna. Ĩĩ. Hĩ, ĩĩ, rĩu nĩ gĩthĩna. Rĩu ũcio nĩguo bũrũri ũrĩa tũrĩ. Reke tũthiĩ kũrĩa Karau rĩu, tondũ nĩ ndamenya rũciũ nĩ ũgathiĩ. Ĩĩ, nĩ ngathiĩ Karau. Na njũĩ nĩ wetereirwo mũno, na nĩ njũĩ wĩ gĩcigo kĩrĩa ũgaĩirwo na no mũrakĩwakilisha. Ĩĩ, niĩ no gũthaitha ndĩrathaitha andũ o ũguo aigua ndauga, ithuĩ nĩ tũrageria haha tũkũhota, tũtikĩrĩ na mbeca cia kũmahe, no andũ a Karau rĩ, nĩ marona nĩ kũhenio marahenio. Ĩrĩ atĩ to nginya mũndũ akue nĩgetha mũke mũreherwo indo. Ningĩ nĩ ũkorwo marauga nĩ thitima na barabara. Icio tũngĩramenya nĩ cioyaga time. Icio nĩ cioyaga time. Na icio mũmbunge nĩ athiaga gũcaria. Icio no mũmbunge ndathiaga gũcaria mĩkondoro ya gũtwarĩra andũ. Na Eh? gas. Ndathiaga Na gũcaria iratũ. gas na iratũ. Rĩu nĩ maramenya nĩ kũhenio marahenio, no ũguo ndĩrenda kũmera andũ a Karau, ũguo mũrahenio nĩ andũ a Kasungu atĩ gĩthurano gĩa 2027 nĩkĩo kĩa president, inyuĩ nĩ inyuĩ mũkuonia kĩrĩma ũrĩa gĩgathiĩ. Ĩĩ. Andũ a Karau Andũ a Karau maigue. Maigue na metĩkĩre atĩ Gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩa Ruto na community. Community versus Ruto. Maigue na maigue wega. Na maigue wega na nĩ ngoka. Na andũ a Ngorika niĩ mũramenya hau nĩho niĩ njigĩtwo. Hau nĩho ngoka. No na mheshimiwa no na inyuĩ kaĩ mwekire mathabu mahana atĩa? Tondũ mu United Opposition no tũrona DCP kũu, mwena na Jubilee, mwena PNU, ciama ingĩ cirĩ thĩinĩ wa United Opposition. Mũtirona kura cianyu nĩ ikũnyagana mũno UDA yone handũ ha kũingĩrĩra. Kamajini kau nĩ Njĩkaga karabatarania mũno. Ndũngĩenda kũrũa na democracy tondũ rĩu nĩ twaiguĩte Jubilee matirarũgamia mũndũ. No rĩrĩa macokire makĩrũgamia rĩ, mũtingĩgĩtinda o hau. Nĩ mũthiĩ mũcindane. Nĩ mũthiĩ mũcindane. Mũmacinde kana mamũcinde. O ũrĩa tũrenda gũcinda UDA. Rĩu tũtuĩke andũ acio othe rĩ tũcindane. Nĩũĩ gĩthurano gĩtiagaga ũguo. Ona kũrĩ mũndũ ũrũgamĩte na mũtikamenya. Nĩ mũndũ wendaga kũigua nĩ arũgamĩte. Kũrĩ arũgami. Kũrĩ kũrũgama na gũthurwo Jeff. He kũrũgama tu kũrũgama. No no nĩ democracy ndũngĩrũa nayo. Sure. So na tondũ gũgĩthiĩte ũguo gũgĩthiĩte rĩ, na nĩ njũĩ nĩ mwĩbangĩte wega kũrĩa ground. No kwĩna intimidation nyingĩ mũno ngĩigua. We tondũ ũkoretwo ground nĩ ũgũtwĩra tũraigua kwĩna ngari iraburera kũu citarĩ namba mĩkawa kũu na mũngĩenda mũndũ angĩenda gwa gũkoma ndangĩona maabithaa a thirikari maiyũrĩte kũu. Tũrore kĩũndũ kĩu kĩa intimidation na nginya ona watho ugĩte atĩ ũhoro wĩgiĩ ma minister ma PS gũkorwo makĩkuruhania na partisan politics. Thirikari ya Ruto rĩ gũtirĩ ũndũ ĩroraga watho. Gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo watho thirikari-inĩ yake. Acio ma principal secretary na ma CS rĩ matibataire gũkorwo ground magĩka siasa. No rĩu nĩo maratongoria. Nĩo maramĩka. Nĩ marenda kũgĩe mbara. Na ithuĩ tũrera andũ maikare ona thayũ. Makaumĩra o gũikia kura. No rĩu andũ arĩa maragagio nĩ ta rĩu nĩ merĩga gũgakorwo kwĩna mũcemanio. Ũkona mĩitũ yoka ĩkaingĩra ĩkaharagania. Na target nĩ mũndũ ũrĩa marona ta ara coordinate. Ta rĩu harĩ mũndũ ũgwĩtwo mũnene wa Mũmbi arutaga wĩra gũkũ tene. Arĩ presenter gũkũ. Mũnene wa Mũmbi nĩ erĩga kũhũrwo na anake marĩ nao makĩharũmũru ona thimũ yake ĩkĩiywo na makĩanjia kũmĩhũthĩra. Agĩtunywo thimũ. Rĩu ũcio nĩ kuoneka aroneka arĩ very key campaign-inĩ in coordination. Mamwagagie. Nĩ marageragia kweheria mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa. Nĩkĩ areragwo ũkerwo nĩ wa commitira offense. Tumaini. Electoral offense. Tumaini. It is not electoral offense o tu ũragĩthurwo. Nĩ wa commitira ngandũ wauga atĩa hate speech. Tumaini. Ũgacoka ũkandĩkĩrwo summon, ũkaribotio Kipipiri. Na ithuĩ rĩrĩa twamũtwarire twaugire tũgũthiĩ. Mwathire mwĩ timu. Twaugire tũgũthiĩ Karau. Tondũ nĩkuo akomitĩire whatever offense allegedly. Na mũgĩthiĩ na mawakiri. Na tũgĩthiĩ na mawakiri. Twathiĩ kũu DCI ũrĩa warĩ DCI ũrĩa ũrĩ kũu rĩ. In fact nĩ wa region. Agĩtwĩra we gũtirĩ ũndũ arĩ naguo against Wanjikũ. Ona riboti ona ĩmwe na gũtirĩ kĩndũ oi. Na mũthitangie. No mũndũ ũrĩa ũmwandĩkĩire summon rĩ nĩ junior wake na arĩ Kipipiri. Aya. Tukiuga twauma haha tondũ nĩ atwĩra ũguo ĩ. Reke twambe tũgĩsign visitors book nĩgetha tũgĩgakorwo nĩ watho tuge nĩ tuokire haha gĩtwĩra ũguo. Rĩu tũkiuma tũgĩthiĩ Kipipiri. Ũcio agĩtuĩka ndarĩ kuo, anga arĩ Kitale. Akĩhũrĩrwo thimũ nĩ wakiri, agĩkiuga ĩ, niĩ ndĩramwĩrĩte angoke ira ngarĩ. Ĩĩ, na niĩ nĩ ndakwĩrire ndingĩoneka tondũ nĩ weekend, ngoka Monday, na nĩkĩo ndĩ gũkũ. Agĩkĩmwĩra rĩu no ũkire rũciũ. Tũgĩkiuga no tũgathiĩ rũciũ rĩu. No twaikaranga hwaĩ-inĩ rĩ, tũkĩona message gwatuĩka ona tũtigathiĩ. No gũkũ ambunge arĩa makuhĩrĩirie Ruto rĩ, nĩ tũraigua marerĩ atwara tĩ Wanjikũ no mũhaka anyitwo. Anyitwo nĩkĩ? No mũhaka anyitwo. Rĩu ĩyo intimidation. Nĩ intimidation ĩkuo. Ĩrĩ kuo, no ndĩgũkĩa andũ ndũĩ mũndũ ekaga ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Maũndũ macio mangĩ tũtigĩre Ngai, no andũ a Karau, mũtigetĩkĩre. Niĩ ndirĩ na ũru na mũcina, no mũtikongerere Ruto mũthigari ũngĩ atuĩke auma Gĩkũyũ-inĩ. Nao maruga atĩ matingĩmwĩtĩkĩria mũgĩe na mũmbunge wa mbere. Noguo maroiga. Ĩĩ, nĩkĩo maraita indo, no ugo wa mũico rĩ, wĩna andũ a Karau. Ithuĩ wĩra witũ no kũmathaitha Ta rĩu na mheshimiwa, tũkamonia thĩna ũrĩa wĩho kana ũgwati ũrĩa ũrĩho. Ĩĩ. Tondũ 2027, next year, no gwekwo gĩthurano kĩngĩ o kũu Karau ĩyo rĩ, na hĩndĩ ĩyo mũndũ wothe agakorwo akĩmatha gĩturwa gĩake. Mũndũ agakorwo o So kwao. maũndũ maya maroneka andũ a Karau mamenye matigakorwo kuo. Matigakorwo kuo. So nĩ mamenye ũrĩa megwĩka, mamenye kana Na nĩ mũndũ ũrĩa moria andũ a mekũingĩria. mbere. Ĩĩ, nĩ moria andũ. Ĩguo kũratuĩka nĩ marareherwo matangi matangi ma mbere nĩguo kana nĩ ndeto cia mũhuhu ũratuĩka atĩ kwĩna- Thirikari ĩno kwĩna ya Ruto, kwĩna gũtirĩ matangi mena gũtirĩ ũndũ impossible. mandĩkĩtwo mbere no thi marathiĩ kũu. Gũtirĩ ũndũ impossible. Kana nĩ marĩa magĩtigarire andũ mahũna maĩ. Anything can happen. Gĩtũikĩrie hanini rĩu, hene mbeca cia mũico nĩgetha mheshimiwa oke rĩu ningĩ tũtirĩkie ũguo tũrĩkĩrĩirie. Na we ũtaingĩrĩte kũrĩa gwa Cheza Cheza, hinya *779 hash. Ndĩna ciringi 20,000, ndĩna ciringi 20,000 ndĩrenda gũkũnengereria nĩgetha nawe ũigue wega. Njugire ngũcicokanĩrĩria na mheshimiwa nĩ wageithio nĩ mũthuri ũgwĩtwo George Gĩcini, korwo we wa kĩama kĩa ODM, arauga nĩ aragũthikĩrĩria. Ndamũgeithia. Mwana ũrĩa anga warinda mwananchi. We mũthikĩrĩria ũtaingĩrĩte kũrĩa gwa Cheza Cheza, ingĩra *779 hash. Wona warĩkia kũingĩra kũu, ũcagũre ceceni ya Inooro FM. Warĩkia gũcagũra ceceni ya Inooro FM, angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere, ũcoke ũcagũre, ũthiĩ harĩa ha Cheza box wa nĩ ũgũkora box inya, igĩrĩ cina mbeca, igĩrĩ itirĩ. Niĩ ndĩna bata nawe wothe. We ũkuoya box ĩna mbia, nĩ ũgũtũmĩrwo mbeca direct. We ũkuoya box ĩrĩa ĩtarĩ na mbia, ciringi ici 20,000 nĩwe ndĩrenda gwĩtĩra. Noguo ndaingĩra kũrĩa gwĩka draw, ndahota gũtũngana na namba yaku, ngwĩkĩrĩre gĩbaũ, 0,000, nawe ũigue wega, ũtukithie mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ na kĩndũ mũhuko. Nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho, ndonyeire hingo. Aya, rwĩmbo rwega rwa Phyllis Buthia nĩ ũnjĩkĩte wega. Ngwethanaga na mũndũ wĩtagwo atĩa, Peter Mũirũrĩ wa Mwangi. Nĩwe ngwethanaga nake nĩ tondũ ndathiĩ kũrĩa gwĩka draw, rĩtwa rĩake nĩrĩo rĩauma, ngũheanaga ciringi 20,000 cia bonathi. Na Peter Mũturi wa Mwangi kuma ndinamenya nĩ wa kuma kũ, no namba yake yambĩrĩria na 0723 ĩkarĩka na 049, nĩwe wa hotana kana nĩwe wa ũgunĩka na mbeca icio ciringi 20,000. Ndiciĩta ũhotani, ici ti ũhotani, ũyũ nĩ ũtugi nĩ wa bonus, Cheza Cheza, ĩno nĩ bonathi. Mũndũ wa kũhotana atũmagĩrwo mbeca ciake direct, tũcokaga kũrora rĩtwa rĩake haha tũkona nĩ ng'ani ũhotanire kĩna. Rĩu no ndore gũkũ, ndore mũndũ tũgwo Simon Mago Mũriũki auma gũkũ na ehotanĩra mbeca ciake, Henry Wandaka, Elijah Kiũmbũkũ, Kamau ũyũ aho ndio arahotanĩte nĩ ciringi 20,983. So muthuri ũcio ndatũmĩra mbeca ciake 0723 ĩkarĩka na 049, etwo Peter Mũturi wa Mwangi, nĩ ũndũ wa kũingĩra kũrĩa gwa Cheza Cheza star 779 hash. We nawe na bata na mbia, ingĩra kũu nĩ tondũ ona cohi wa ithabethi no aroka na egũka na mbeca ingĩ ona makĩria. Tucokererie na mheshimiwa. Agent. Yes, he kaũndũ Wagaithio nĩ mũndũ wĩtagwo Bote. Ĩĩ, mhm. Nĩ anjĩra ngũgeithie. Ikua Bote. Na rĩu rĩ, nĩ andirikania nĩ kũrokire meri ira. Ĩĩ, kwĩna tũtarũ tũrokire kũ. Rĩu kĩndũ twetereire no ndege. Kũu gũtirĩ kĩndũ Na gĩtagũka. nĩ igũka ici, igũka ciothe icio. Igũka Kĩrĩa ciothe. tũtoĩ nĩ atĩ kana nĩ cigũikara kũ nginya thutha wa gĩthurano kĩu. Kĩaraho nĩ agĩtĩtie indo nyingĩ mũno cia andũ a Karaũ. Kaĩ kaĩ cigĩũkaga o rĩrĩa mũndũ agĩthiĩ. Ciragĩte gũka tondũ ũrakĩrĩ mwaho wa thirikari rĩ, indo ici iraregete gũtwarwo nĩkĩ? Ah, ũguo nĩ ciũria icio nĩcio tũrenda andũ makeyũria nĩgetha matigetĩkĩre gũtegwo na mbembe ta ngũkũ. Matikone tarĩ kwendwo mendetwo mũno. Matikone tarĩ kwendwo na matikahũthĩrwo kũhũra rũrĩrĩ, tondũ hau nĩho tũrĩ. Ĩĩ, nĩ rũrĩrĩ rwitũ arenda kũnina mũndũ wĩtagwo Ruto, na nĩwe tĩe mũno. Mũgwĩka atĩa tondũ No, nĩwe mũthamaki, ndakwĩra nĩwe mũthamaki Jeff, wa kura bũrũri? Twĩ nacio, kura twĩ nacio, na andũ nĩ maraigua ũhoro, na andũ nĩ metĩkĩrĩte kũrĩa mbeca. Andũ marauma nginya Girigiri Magoka kũrĩa mbia Karau. Magathiĩ mĩcemanio ĩyo. Andũ marauma Naikuru. Ndwĩ kwanja nduthi ĩrahiũka mũno kwerwo kwĩna maugĩte atĩrĩrĩ, twarĩkia nomination rĩ, makagĩa na mĩcemanio mĩingĩ mũno ya kũheana mbeca. Ithuĩ twagĩa andũ a kwarĩria. Nĩ twageria gũcaria andũ Ĩĩ, magakorwo me mena ikundi-inĩ, gũkũ marĩ makĩheo na mbia. gũkũ marĩ na gũkũ marĩ mĩena yothe. No mararĩa na magacoka magoka na magatwĩra nĩ marĩa. Ĩĩ, koguo nĩ wĩra wa tũhũ No mararuta. kũragĩtuĩka atĩ ibandĩ ciao nĩ iraskanwo. Kũratuĩka atĩ nĩ maraskanĩrwo ibandĩ, mũrĩ mũrageria gũthuthuria mũkamenya iraskanwo nĩkĩ, matigakorwo andũ acio Marakĩregire. Nĩ mararegire. Ĩni ndĩronire gĩkaria kĩingatwo, mheshimiwa gĩkaria. To ũcio ndaiguire akiuga arathiĩ he andũ araheanire 1.2 within ndagĩka cigana ũna. Nakera andũ atĩrĩ, ũmenye marĩ na maheni maya mahana ma ciana maumĩrĩte ta ngwacĩ. Akoria andũ atĩrĩrĩ, nĩ mũhũraga kura na kĩbandĩ, githĩ ti kĩara? Aha. Aha. Atĩ no tondũ nĩ gũtũmwo ndũmirwo rĩ, na no nginya ũrĩa ũkĩndũmire ndĩmũcokerie ibandĩ nĩgetha one nĩ ndakinyia mbeca. Ai. Rĩu koguo rĩ, na kĩara ndũgũgĩtinio we Nĩ ũtigwo. mangĩscan kĩrore kĩu kĩ hau gĩbandĩ-inĩ, makore nĩ mathuranire mũndũ nĩ arĩire indo. By the way, andũ memenyerere mũno ũhoro wa gĩbandĩ arabu ningĩ rĩ, nĩ marathiĩ mũgarũ na Reke rĩrĩ. ngwĩre, Karau ona mangĩiya kura ciothe cikio 10 rĩ, igakorwo irio citũ icio njikie. Tondũ nĩ cia Rĩu andũ rĩu arĩa- ũndũ ũrĩa ingĩmathaitha nĩ thikũ icio ndakwĩra 14 15 campaign ĩgathira Monday. Rĩu 14 na 15 andũ nĩ maikare mũciĩ na matigetĩkĩre gũthiĩ handũ, tondũ ngari ĩrĩa makaingĩra matiũĩ kũrĩa magatwarwo nĩgetha Kwĩna maũndũ maingĩ mũno na andũ marĩe Sunday hwainĩ rĩ, mahinge mũkawa. Mainũke meterere gũgatua itua. Rĩu meterere gũgaikia kura. Na makaumĩra tene. Ĩĩ, maikie kura tene. Mheshimiwa he governor wa Embu Cecily Mbarire na nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA. Augire arora rĩ project iria President William Ruto akinyanĩirie Mount Kenya cikirite ma president mana mara makoretwo maturanĩirwo. Na rĩu wĩna gwaku Naivasha nĩ ũthiĩte Karau na ũgĩthiĩ Karau rĩngĩ nĩ ũgeragĩra Girigiri kana ũkagera Kĩnangobu kana Kĩbĩbĩri. Nĩ ũraciona project icio ciakĩra maita ma president mana ciĩkuo. Andũ acio maugaga ũrĩa Ruto endaga kũigua. Ũngĩigua andũ ta reke ngwĩre ndĩkorwo wona mũndũ akĩaria kũrĩa Gĩkũyũ thĩinĩ. Kũrĩa thĩinĩ Gĩkũyũ na nĩ Mũgĩkũyũ. Urithanĩtie kwaria Gĩthweri. Arenda Ruto aigue. Gathweri keho karega kũnyita rũrĩmĩ. Nĩ Ruto makoragwo makĩheo ũhoro. Tondũ no nginya mamuonie nĩ maramũ-support. No kuugithia kwĩhenia nginya tondũ augaga endaga 30% kĩrĩma. Ici ngĩugaga nĩ ahotete kuoya no angĩoya onakorwo nĩ ciathire rĩ angĩoya 30% nĩ njiganu. Rĩu icio nĩcio mararũa nacio Karau. Na andũ a Karau ndamũthaitha ona 10% mũtikanamahe. Mũreke tũrĩkĩrie haha. Mũndũ ainũke na karĩa atuĩte. Kĩrĩa ũrĩte nĩ gĩaku. So project gũtirĩ kana ti mũigana ũcio. Ciĩkuo no ti mũigana ũcio. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Niĩ rĩu ũndũ ũyũ othe nĩ ndĩmoĩ na nĩ ndĩmaiguaga. By the way barabara cia Mau Mau nĩ ciarĩkire tondũ icio ciakĩambĩtio tene. No ciakagwo. Ĩrĩa ĩkinyaga gwitũ nĩ by the way nĩ nginyu. Ĩyo ĩtuĩkĩtie gwitũ Gĩthabai. Ĩyo twĩ haitũ Gĩthabai rĩ ngĩthiĩ Naivasha hĩtũkagĩra haku. Ngahĩtũka na hau Maraigucu Ĩyo ti ya Mau Mau. Ĩyo ndĩrĩ ya Mau Mau. Ya Mau Mau nĩ rĩrĩ. Haha Nyambarĩ. Ya Nyambarĩ. Haha funeral home. Ithe atĩ mocarĩ ĩrĩ hau. Bara ĩyo ĩtonyete hau rĩ nĩ yumĩrĩire maĩ mahiũ. Yumĩrĩirio maĩ mahiũ. Na nĩ ndĩku. Ĩyo nĩ ndĩku. Ĩyo nĩ ndĩku. Na rĩu na kũu Mũrang'ana nĩkuo itoĩ kana nĩ ciarĩkire. Ĩyo yakĩre ĩyo ya gwitũ rĩ ndaigua atĩ nĩ ya Mau Mau no yarĩ ya gũconnect ĩrĩa ĩngĩ ya kuma Njabini. Yanyita na rĩu kau nĩko gakirwo ka mbere ga stretch kau ga kuma Gĩthioro. Ĩyo bara nĩ niĩ ndakithirie. Ndũkae kũhenio nĩ mũndũ. Aya. Ĩyo nĩ niĩ ndakithirie na nĩ ndamĩhoire kwĩ Uhuru. Na nĩ ũrĩa tũteithagia niĩ rĩ niĩ nyumaga na rami Nairobi ngakinya hau Kĩandarũa ga center gaitũ ga Gĩthabai. Kuma hau thiaga mita ta 400 ngakinya kwa Maminja. Ndathire kwa President Uhuru tũgĩthiĩ na governor then Lee Kinyanjui. Tũkĩrĩkanĩra twathiĩ kũhoya bara. Niĩ ngĩmwĩra ndathiĩ kũhoya ĩyo. Nake akiuga akahoya Maera. Ya Maera ndũire ũhoyaga na no ndahoyaga. No rĩu nderire Uhuru ngĩmwĩra atĩrĩrĩ haha rĩ barabara Your Excellency ĩgũ connect county ciaku inya. Ĩno ĩngĩhingũrwo rĩ bũrũri wa Gĩkũyũ nĩ wahingũka. Kuma Naikuru Nyandarũa Mũrang'a gũthiĩ ngĩmũtarĩra agĩta Macharia. Ebu sikiza hiyo ni barabara gani? Mheshimiwa anasema onake ndamĩũĩ Macharia. Rĩu agĩta another officer akĩrwo atĩ ũrore. Ĩyo ti ya Uhuru. Ĩyo ti ya Mau Mau. Ĩyo ti ya Mau Mau. Nĩ wakĩgeririe ĩyo barabara rĩ na nĩ njake wega mũno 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 nginya na kũrĩa mahiga-inĩ na kũrĩa barabara ĩyo ĩkire ũguo ĩ yagire gwakwo gũgĩakwo ĩrĩa ya gũthiĩ engineer. No ĩno nĩyo yarĩ nene yarĩ class C B ĩgĩakwo C. Nayo rĩ nĩ yathiagĩra ĩyo ya gũthiĩ engineer nĩ yathiaga kwa Kariũki wa Cotara. Na nĩwamenya rĩu ũcio nake akĩrĩ mũndũ wa Moi. Rĩu koguo yakirwo ĩyo. Rĩu tũkĩrĩ na cierĩ. No ĩno nĩ niĩ ndahoire. Ndahoire President Uhuru. Ĩyo rĩ watuĩkire wega ona tũtarĩ Naivasha twateithĩkire mũno. Kĩũria Gordon. Yatongoria mũracindana tondũ no mũragĩtindĩkana nao kũrĩa Olkalau me thirikari-inĩ tondũ mũthia mũthia ona matetera President William Ruto rĩ mũndũ no akenda gũthurwo gĩturwa gĩake mũndũ kĩũmbe. Ĩ mangĩgacoka mecirie kũgarũrũka na mũndũ ecirie gũka kĩama-inĩ kĩanyu nĩ mũkamamũkĩra? Nĩ magoka, nĩ magatũkora. Ĩĩ, maikare hau marĩa indo maikare marĩe marĩe indo, indo moke cia na indo, Ruto, moke matongete, moke matũhatĩke na nĩguo matũhũrĩte na tear gas, marege gũka tũhũrwo na tear gas. Nĩ magoka, nĩ tondũ kĩama gĩtikĩrĩ kĩa mũndũ ĩ. No ndĩona nganja onao matingĩtĩkĩra gũka. To mũndũ no akĩhere akiuge mũthia mũthia no Reke ndĩrakĩrora. reke mahere, nĩ tũkaigua mahera. Tũkaigua mahera, tũkaigua mahera. Rĩu rĩ, ona magĩũkaga, mheshimiwa rĩ, he kamwario Senator Cherargei erega kwa kwaria na akiuga makĩrũgamia wao wa UDA nĩ marĩrũgamagia gĩciaro kwa, kwanyu kwa DCP. Mũkũhota kũmenya arĩa mokĩte genuine rĩ moka nĩ tondũ mĩrũgamo yanyu ya kĩũteti na kĩrĩa mũrabaitĩra nĩ kĩmwe nao na arĩa moka gũthigana? Ũmwe nĩ ta ũcio ũrarũgamĩte Karau, wetagwo Waiganjo, kĩu kĩrarĩ gĩcerũ kĩmwe. Nĩ mwamenyete ũguo? Eh? Nĩ mwamenyete Andũ a kĩambĩrĩria? Karau matiakĩmenyire, ithe tikĩo matakĩmũthurire, na agĩcoka okuo na akĩrumana, na rĩu ũreka campaign Ngorika orekĩra UDA campaign. No rĩu nĩ gũgũka. Ngai nĩ agũtuonia. Kahora, Ngai kahora. ti mũrĩa ng'ũrũ. We mheshimiwa, mathaa maitũ nĩ ndona ta mathira, uga ũhoro. Nĩ mathira. Imagine. Niĩ ndiagĩkena mũno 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 nĩ kũnjĩta nĩgetha tũcokanĩrie, na mũno mũno nĩ ũndũ wa njarie na andũ acio a Karau, na I hope nĩ manjigua. No nginya makoigue tondũ wĩ mam na nĩ akenu mũno arĩa maratũma message na arĩa marauga mararĩa ti akĩgu, marauga irimũ ciathirire, nĩ maramenya kũrĩa gwa kũrĩa na kũrĩa gwa gũikia kura. Na inyuĩ ndĩmũcokerie ngatho nĩ kũhe kanya gaka. Thank you. Na nĩ tũkenaga nĩ inyuĩ. Thank you mũno, ũrathimwo mũno. Thank you, thank you, thank you. Wathiĩ ũthiĩ wega. Asante. Asante. Shohi. Yes. Karibu sana. Ndakena. Ũkĩona mamu wa rũrĩrĩ nĩ okire. Ndamuona ĩ. Na reke ndĩmũrĩrie, twĩrĩgaine o hĩndĩ aharagĩria ngucanio kũrĩa Kũrĩa Naivasha? Nĩ aharangagĩria. So cikinyĩte hamwe.